tuhakikishe elimu iendelee vizuri. Aruti wĩra arĩa marĩagwo mĩcara ya thĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwathana nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana kĩa mĩcara yao, ona thengia ya ũregani kuma kũrĩ kĩama kĩa andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Federation of Kenyan Employers FKE. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambũra ma mũthenya wa aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, President augĩte nyongerera ĩno itanyĩtwo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ. Rĩu agĩatha Minister wa uruti wĩra Florence Bore aiguithanĩrie na kĩama kĩa andĩkani ũrĩa nyongerera ĩno ĩgũkinyanĩrio. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mutaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyo kwenda mbele. Akiregana na nyongerera ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa andĩkani FKE Jacqueline Mogo augĩte nyongerera ĩno yagĩrĩire nĩ gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo na ndĩagĩrĩire kwanĩrĩrwo kanjũ ya kwarĩrĩria mĩcara ya thĩ ĩtaikarĩte thĩ kũiguithanĩria. As at today, it is unfortunate that no minimum wage council has met to deliberate and advise on the minimum wage adjustments as required by law. Therefore, any call to adjust minimum wages without following the laid down procedures and law undermines social dialogue and tripartism. Kwa ihinda rĩrĩ mũcara wa gĩkĩro gĩa thĩ mũno ũrĩa mũruti wa wĩra agĩrĩire nĩ kũrĩhwo nĩ ciringi 15,200 na rĩa mũico mũcara ũyũ wongereirwo kwarĩ mwaka wa 2022 rĩrĩa wongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana hĩndĩ ya wathani wa President mũhurũku Uhuru Kenyatta, na thutha wa nyongerera ĩno ya gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana rĩu kũrũgamĩra ciringi 16,112. O kahinda-inĩ kau President nĩateanĩirie rĩtana rĩa ngwatanĩra ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU ya kuongera mĩcara ya aruti wĩra othe, akiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ndũrĩ na mbeca cia kũigana kuongerera mĩcara ĩno kumana na ũritũ wa kĩmbeca. Rĩu akĩũria aruti wĩra makirĩrĩrie no maũndũ no mekwagĩra. Na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. That is what we must do, and we must be brutally honest with one another. Mĩario ya President nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Jacqueline Mogo wa FKE ũrĩa augĩte kuongerera mĩcara ĩno kiũndutho gũgũkorwo arĩ kũraga biacara cia gũkũ bũrũri-inĩ. But the reality is that there is no legal framework that supports general wage increases in Kenya. This in fact would negate freedom of enterprise. The determination of wage review beyond the minimum wages that we often discuss, which are set by the state, is done through negotiation of collective bargaining agreements or at employment contract level. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kuongerera mĩcara ya aruti wĩra torĩa ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra ikoretwo ikĩendekithia, rĩu nĩ kuga aruti wĩra no megũthiĩ na mbere na gweterera makĩria nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũgakorwo na ũhoti wa gũkinyanĩria merirĩria mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.